Njĩtagwo Gĩcũa ndĩ mwana biacara wa gũkũ Mũrũngarũ na nĩ tũraigua tũhinyĩrĩirio mũno nĩ tondũ wa marĩhi maya mongereirwo ma license. Tũrenda tũpunguzĩrwo license ĩno, tũrĩhage o ũrĩa tũrarĩhaga, tondũ mahinda maya ti mega, tũrĩ ahinyĩrĩrĩku mĩhuko, macoke matuongerere mbeca icio cikuoneka ciume kũ? Kwa thaa ici tũrenda matũpunguzĩre license, na batha mo mabatiĩ gũtũpunguzĩra biũ, ti gũtuongerera, tondũ gũtirĩ na mbeca, economy nĩ thũku, matinyihanyihie mbeca. Magoti na ndaratũhe services iria tũrĩhĩire, akorwo ndarahota kũmanĩji icio nini rĩ, ningĩ tũramũnengereke atĩa nacio? Ndingĩkwĩhokera 10 ũremwo nĩrĩo ngũnengere 1000, and that is the fact, na nĩ twarega. Ũngĩndora ũguo kuma kũgũrũ nginya mũtwe, ndĩ mũndũ mũhinyĩrĩrĩku mũno. Nĩ ma nĩ twaumĩrire ũtukũ tũgĩthiĩ gũthura thirikari, no ũma na kĩhoto nĩ twĩrirĩte maita igana, tondũ no kũhinyĩrĩrio, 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 o gũgĩtuka gũgĩkia kũhinyĩrĩrio. Na ibuku rĩa Ngai nĩ rĩtwĩrĩte atĩrĩrĩ, kaĩ nĩ makona ũru-ĩ arĩa maikaraga thĩ magathugunda mawatho makũhinyĩrĩria andũ akwa. Aya, nyongereirwo 2500 na ndingĩciona kwa thaa ici kũrĩha, na tondũ ndĩ ika tũrĩ aingĩ. Angĩkorwo muongereire na mbeca nini tũtingĩaria, no mũtũhũrĩte double, na services iria tũrona thĩinĩ wa thoko ĩrĩa tũrĩ nĩ services ciina thoni. Nĩ muona kĩara kĩ hau kĩnungaga gĩkanungia biacara ciothe. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ athuri kuma Gĩkũyũ-inĩ kana kuma